Jesu akiuga atiriri, uria wanyu utari wehia ni ambiriirie kumuikiria ihiga. Undu uria mwega ingiuga ni ati kihoto gia gutwira mundu ungi kiria twinakio. Na ndiraria uhoro wa gutwiria ehia. Nitubataire kumenya wega mehia niki na gutwiria mehia macio. No tutibataire gutwira ehia, hena ngurani. Nie ndingika uguo, menyerera muno. Ingiri we no ndihuge muno. Ndauga uguo na onanie ni ndameria ciugo icio. Nigana maranyita uria ndirauga. Na ndiraria uhoro wa kurora maundu na ungai. Ndiraria uhoro wa guthengia mehia na kureke maundu moru mekike. Uguo tigwo ndirageria kuga. Ndiraria uhoro wa gukua andu aria angi uru. Ni ndiretikia ati gutuanira guku ni gukua andu uru. Ati haiya ungihota atia gwika uguo. Haiya ndiretikia ati no wiki uguo. Ni tuyo uria marekire. Nu ni Ngai uwe marekire uguo niki. Na no ngwire ati ni kuri andu magurarite muno ngoro. Ati ona ndungimenya gitumi gia gwika maundu maria mekaga. No andu aingi ti andu oru. Ati mokagira rucini na gwetha njira ya gwika maundu moru. Ni kuri undu wekikire miturire-ini yao ukimaguraria, kana ni kuri undu urekika miturire-ini yao uramaguraria ngoro. Handu hana miturire-ini wao hena wagi, na kwahoteka mareka maundu maria matagiriire makigeria kuihuria irima riu ria miturire, na maracagura maundu maria moru makigeria guthinga mwanya ucio. No kwa wega wa Ngai ri, riu ni ndirahunjia. Amen.